Nĩ twaragĩrĩria ũhoro wa absentee parents na rĩu na tũkarĩrĩria ũhoro wa absentee fathers, na aspect ĩmwe ya gũkorwo atĩ mũciari nĩ etwo absentee father nĩ gũkorwo atĩ nĩ araga mentorship, nĩ araga kũmenta ciana ciake, na ũkona atĩ ona mũndũrũme ũcio angĩkorwo ndarĩ na mentorship harĩ ciana ciake rĩ, ona thĩinĩ wa society, na koguo hakagĩa na gap nene mũno, tondũ mũndũrũme nĩ araga gũkorwo agĩtwarithĩrĩria maũndũ marĩa me make thĩinĩ wa society, mũno mũno ũhoro wa mentorship na mũno mũno nginya ũhoro wa kuoya responsibilities ciake. No rĩu ũhoro ũcio rĩ, harĩa ũrakunũkĩra rĩ, kana kĩhumo kĩa gũkorwo atĩ mũndũ nĩ araremwo nĩ gwĩithĩria maũndũ mau rĩ, nĩ gũkorwo atĩ mũndũrũme nĩ agĩte self awareness. Hĩndĩ ĩrĩa tũrekaga ũthuthuria nĩgetha tũrehe ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tuonire atĩ mũndũrũme nĩ agĩte kwĩmenya. Mũndũrũme nĩ orĩirwo nĩ kwĩmenya arĩ we mwenyewe, koguo akaremwo nĩ kũrũgama ithenya-inĩ rĩrĩa arabatara kũrũgama eta mũndũrũme, eta mũciari, no tondũ onake we mwenyewe ndemenyete, ndeyũĩ, koguo ndarahota gwĩithĩria maũndũ marĩa me make, koguo akaremwo nĩ gwĩithĩria responsibilities kana maũndũ marĩa ehokeirwo igũrũ rĩa mũciĩ wake na igũrũ rĩa maũndũ marĩa abataire nĩ gũtwarithia na mbere thĩinĩ wa society. Koguo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa self awareness, mũndũrũme kwĩmenya. Rĩu na ngwamba tũtanathiĩ na mbere, reke nyambe ndĩmũgeithie. Mũrĩega? Na niĩ ndĩ mwega. Njĩtagwo Njeri wa Kamau. Tabarĩra nĩ Reke Twaranĩrie. Thĩinĩ wa studio gũtũteithĩrĩria na ndereti ĩno twĩna Milka Wanjirũ wa Ndũng'ũ, nĩ mũtarani, na Newton Mbũrũ, nake nĩ mũtarani, na ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio. Mũrĩega? Thengio mũno. Reke twambĩrĩrie ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwambĩrĩria na Newton Mbũrũ, njũrie ũhoro wa ũyũ tũreta mũndũrũme kwĩmenya rĩ, tũthathaũrĩre, tokorwo nĩ ndatigĩrĩra maũndũ maigana ũna, koguo tũthathaũrĩre ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩambĩrĩria kwaria ũhoro ũcio, nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa gĩkĩro gĩkĩ tũikaraga, kana andũ a kĩrĩma, tondũ nĩguo tũrakĩĩta thikũ ici, kwĩ hĩndĩ gwakinyire gũkĩro gũkĩarĩrĩrio mũno ũhoro wa mwana wa kairĩtu, na mwana wa kahĩĩ agĩka atĩa? Akĩhana ta ariganĩra. Nake mwana wa kahĩĩ ahana ta ariganĩra, gwacokire nake akĩrigani akĩriganĩrwo. Akĩriganĩrwo. Ndũĩ no ũriganĩre kũrĩ andũ arĩa angĩ, no we wĩririkane. No rĩu mwana wa kahĩĩ acokire akĩhana nake te riganĩrwo, eh? Ũngĩrora na nĩ ta bũrũri wothe, ona to kĩrĩma-inĩ, ũkona andũ arĩa twĩtaga male kana mũndũrũme, ũkona nĩ akinyaga handũ ũkona ona competition ndarĩ, ndarĩ na handũ arenda gũthiĩ mbere. Ona arũme nĩ marakinya handũ ũkona mũndũrũme mebara na mũtumia wake aimĩte mũtumia thutha, kana mbica ĩyo ĩhana atĩa, maybe nĩ okay angĩkorwo nĩ ngari mũkũingagĩra, kwamba kũreka mũtumia aingĩre na ũcoke wĩke atĩa? Ũingĩre. Tondũ nĩ kũmũgitĩra ũramũgitĩra. No rĩu kũhanĩte atĩ mũndũrũme akahana nĩ eriganĩrwo, ndena any responsibility, ona akorwo nĩ kũrera ciana, gũtwara ciana cukuru, gũthiaga mĩcemanio ya cukuru, ona mĩcemanio ya itũra, ũkonaga mũndũ ũrĩa ũthiaga maũndũ macio mothe nĩ mũtumia. Mũndũrũme we nĩ ahanire ta atarĩ ho, nĩ ariganĩire. Ũguo kwĩmenya kwa mũndũrũme ti gũtambũrwo kwa mũndũrũme, nĩ gũ take responsibility nĩgetha akoragwo nĩwe ũrarorwo igũrũ for leadership purpose. Thengio mũno, Milka. Ũkĩenda tondũ ndĩrona nĩ ũrahĩahĩa kuga kaũndũ, ũkĩgweta kaũndũ kau ũrenda kuga rĩ, twarĩrie ũhoro wa to ta rĩu ũguo, ndiĩ kana nĩ kĩgwatio, na nĩ hau nĩho ndĩrenda ũtũthererie. Andũ maugaga nĩ twarorire mũno maũndũ ma atumia, na rĩu atumia makĩgĩa ciongo, makĩũmia ciongo, tũkĩgĩa ũrũme mũno thĩinĩ wa mwĩkĩre witũ wa maũndũ. Nĩ ũracũngĩrĩria hihi mũndũrũme kwaga awareness, kana kũrathiĩ atĩa? Okay, ũnjĩtĩkĩrie nyambe nyongerere hau ũkũrĩtie mbũrũ ũhoro wa mũndũrũme kwĩmenya. Mũndũrũme tondũ nĩwe Ngai, yani Ngai amũrutĩire wĩra. Mũndũrũme nyonaga nĩ combination ya natural, ĩ tĩri ũrĩa ombirwo naguo, na spiritual. Koguo mũndũrũme ũyũ ombirwo na ndoro, Ngai agĩcoka akĩhuhĩra mĩhũmũ thĩinĩ wake. Tũririkane mũtumia rĩ, we oimĩte he mũndũrũme, no mũndũrũme rĩ, originally oimire he Ngai, na Ngai rĩ nĩ mwathani. Koguo Ngai nĩ wathani. Ngai rĩ nĩ mũndũ, Ngai, Ngai, Ngai nĩ mũ, yani Ngai nĩ nĩ mũthondeki. He's a maker. Na ombire mũndũrũme e a maker. Koguo mũndũrũme ũndũ ũrĩa wake wa goro mũno na very special, it is up here. Haha nĩho hakĩrĩte maũndũ maya mangĩ mothe tuonaga, tondũ tũkiuga ona ngemi tugagĩra mwana wa kairĩtu ngemi inya, na rũkemi rwa gatano rĩ rũheagwo special rwa mũndũrũme, tondũ nĩ mũthamaki, nĩ mũndũ wĩna authority. Rĩrĩa authority ĩyo yaga rĩ, ũgakora nginya family yake nĩ yaga kĩene kĩa mũndũrũme ũyũ. Koguo mũndũrũme nĩ power na authority. No authority ĩno, tondũ nĩ njũĩ no tũgũthiĩ tũkĩaragia, kwĩ maũndũ marĩa mokaga makamĩ drain, mũndũrũme agekora no mũndũrũme, just a man, a figure, mũndũ ũtarĩ na gũkũ upstairs atekũrutithia wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Thengio muno. Na ngwiciria ndĩrenda kwarĩria ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twerwo mũndũrũme araga ũhoro ũcio wa kwĩmenya ambĩrĩirie kuma meciria-inĩ. Nĩ njĩra irĩkũ ingĩ mũndũrũme araga kwĩmenya, kana tũkona biũ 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 mũndũrũme ũyũ ndeyũĩ, ndarĩ na self awareness? Rĩtwa nĩ Ngoci Mũniaru kuma Juja, wodi ya Mũrera. Na wa mbere nyambe njokerie ngatho baba witũ Njũgũna nĩ gũkorwo nĩ arũgamĩte ta mũthuri na akemenya. Njuge kĩndũ kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria mũno ithuĩ ta mbeũ ĩno nini, arũme gũkorwo tũtiremenya, society nĩ ĩcangĩire mũno. Ũngĩrora mwana wa kahĩ hau before ũmũthĩ ũyũ, atumia nĩ mahotaga gwĩcokanĩrĩria na magacokanĩrĩra tũkundi na makaheo mbia nĩ thirikari. Ndirĩ ndakinya handũ ngaigua atĩ nĩ tũgũcokanĩrĩria mbeũ ĩno njithi ya anake, mwana wa kahĩ tũma empower na kaũndũ kagaka kana karĩa. Ũngĩtuĩria thĩinĩ wa matũra-inĩ, kothi iria nyingĩ ciheanagwo ũkoraga nĩ cia airĩtu, no mwana wa kahĩ ũkoraga nĩo morĩire kũrĩa nduthi-inĩ, angĩ nĩo morĩire kwenja mĩtaro na kũu ũguo, no mwana wa kairĩtu nĩ so much empowered. Na nĩkĩo ũrona mũndũrũme thikũ ici nĩ wa Ngai na riũa rĩu. Thengio muno. Niĩ reke ngwenda kuga kaũndũ na ngwenda kũhana nĩgetha tũgĩe na discussion, tondũ rĩu ndonire hakinyĩte handũ hakahana tarĩ kĩgwatio, tondũ rĩu mwaga kwenja mĩtaro, atumia tũtikwenja mĩtaro, tũtirĩ na hinya ũcio wa kwenja mĩtaro. Mwaga gũtwarithia nduthi, atumia maraingĩrĩra gũtwara nduthi, yes, no mũtwari wa nduthi ũngĩenda kuona mũtwari, arũme nĩo mahotanaga mũno tondũ nĩ wĩra mũritũ. Rĩu maũndũ nĩ kwaga mbũrũ na Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, nĩũĩ mũndũrũme nĩ akinyĩte handũ ha gwĩcokia. Ta rĩu ũngĩthiĩ thaa ici, ona rĩrĩa tũthiaga kanitha, ũgĩthiĩ kũhĩtũka bara, ũkoraga arũme ta 10 marũgamĩte o ũguo, atumia othe mahiũhĩrĩire othe mathi kanitha. Wathiĩ irabu, arũme nĩo maihũrĩte ũguo, atumia nĩ atare mũno. Ona gũkũ kwa kwaregeca o ũguo nĩ hinya mũno ona ũkore, ona ũngĩthiĩ mĩkawa-inĩ mĩingĩ nĩ hinya ũkore ndundu cia atumia maraikara hau makanina ithaa, no arũme nĩ maraikara hau na makanina ithaa. Ngoiga atĩrĩrĩ, ona kũngĩkinya mwana wa mũndũrũme nĩ abandonetwo nĩ society rĩ, number one, mũndũrũme akoragwo aconsiderĩtwo atĩ we nĩ mũndũ ũngĩhota gũkiriĩti kĩũndũ na gĩgekĩka, tondũ ona nĩgetha mbeca ikaheanwo kana mwana wa kairĩtu agekĩrĩrwo rĩ, mũndũrũme nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩ prove, niĩ ona mwandiganĩria nĩ muona no hote. Na nĩ wega mũno ta rĩu atumia manyitanaga ciama, magathiĩ makera thirikari, twĩ atumia 30, twandĩkithie tũkombagĩre mbia no twĩke ũũ. No nĩ hinya mũno ũkore arũme manyitanĩte nĩgetha mathiĩ moige atĩ nĩ tũka gũ prove atĩ no tũhote. Ndĩrathomete handũ atĩ kĩama kĩrĩa kĩnene mũno, sacco, one of the biggest saccos gũkũ Kenya nĩ sacco ya andũ a nduthi. No tũraria rũthiomi rũmwe kweri, tũrauga nĩ ahinyĩrĩrie, no nĩ mareĩkĩra hinya. Koguo harĩ o ũũ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmenya itũmi iria iratũma hihi mũndũrũme age awareness na araga self awareness na njĩra irĩkũ thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Rekei twambe tũthiĩ hanini. Page itũ ya Facebook nĩ Reke Twaranĩrie kana Inoro TV. Aranĩria na ithuĩ, tiga rũgano rwaku, tiga ndũmĩrĩri yaku nguhĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgĩa na ndereti ici nginya thĩinĩ wa social media, tondũ mathaa marĩa maingĩ tũikaraga thimũ-inĩ citũ. Koguo tũtigetĩkĩre atĩ twarĩkĩria twatirihĩra gĩbindi gũkũ studio gĩgathira ũguo. Mĩario ndĩthiraga na gĩthomo gĩtitigaga gũthomwo. Reke tũthiĩ na mbere na ndereti. Njoke kũrĩa ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio. Mũndũ ũrenda kũria kĩũria igũrũ rĩa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, kana kũgweta kaũndũ nginyagia hau tũkinyĩtie hau thutha. Haya, ha marĩtwa nĩ Kĩgo wa Gĩcini kuma Mũrũka Kandara. No njuge o ũguo twerwo atĩ mũndũrũme nĩ onaga e neglected kana agwĩcokia. Reke thiĩ na mbere na gũcokia hanini. Ũngĩrora nginya thirikari-inĩ, nĩ ũkuona atumia nĩ matũgagĩrio nginya gwakinya nĩ ũhoro wa itĩ nĩ ũigua kwĩna women representative, no ndũkũigua kwĩna men representative handũ. Thiĩ na mbere. Njĩtagwo Njeri wa Ngotho kuma Murang'a Kĩharũ Gathĩnja. Niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ thikũ ici ona aciari athuri nĩ magire responsibility cia mĩciĩ yao na maga play part nene mũno ya rĩrĩa mwana ũcio wa kahĩĩ wĩ nake mũciĩ aneneha agatuĩka e rejected kana onake agatuĩka wa kwĩrigwo. Nĩkĩ? Tondũ rĩu rĩ thikũ ici mainũkaga hwaĩ-inĩ, mainũkaga rũcinĩ gũgĩthera magacemania na mwana agĩthiĩ thukuru. Kĩũria kĩa mbere nĩ we nũ? Hĩndĩ ĩyo nĩ mwana waku, we nũ? Wĩtagwo atĩa na wĩ waũ? Na nĩ mwana waku ũroria. Na rĩu ningĩ ithuĩ airĩtu rĩ, tuona baba aitũ magĩka wega rĩ, nĩ tugaga atĩrĩrĩ, niĩ ngahika ndona mũthuri ũhana baba. Kĩoguo rĩ, aya mekuo ndũkũmenda. Mwanake nake agagĩthiĩ na mbere na kwĩrigwo tondũ nĩ wakĩmũrega. Thengio mũno Newton Mburu. Irresponsibility ĩrĩa ĩhanaga nĩ tondũ wa mũndũrũme kwaga kwĩmenya. Na hau nĩho ngwĩciria arũme tũrabatara kwarahũka. Ũkona akorwo nĩ mũndũrũme nĩ ahira mũirĩtu wene ihu na acoka athondeka ona ndarĩ acemania nake ona ndamũ ndamũĩ, mwana nĩ aciarwo na mwana ũcio by God's grace akũra na mwana athiĩ kĩ cukuru no kĩmũndũ kĩu ndĩgĩte kĩmũndũ o gĩkĩ gĩatuĩkire irresponsible rĩ, ah, hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio agakũra na one mwana nĩ arahũkire rĩ, nĩ arenda kũmweterera na kũu bara-inĩ, kamũnyita akamũherera, nĩwamenya niĩ nĩ niĩ thoguo. No nĩ thoguo ta ũtarũmbũyagia mwana ũcio na ũtamenyaga mwana arĩaga kĩ na ũtena cuguri na mũndũ ũcio. Na the funny thing nĩ atĩrĩrĩ, mũndũrũme ũcio amenyera ũguo rĩ, nde hĩndĩ akemenya. Ũkona no athiaga kũrĩa kwa nyina, no aimagĩra bara orũraga, na agakinya handũ akagĩa na kĩndũ twĩtaga learned helplessness. Mũndũ ũkinyirie mĩaka 30, mũndũ akinyie mĩaka 40, no ona ndakahikania, no nĩ ena ciana kĩ-inĩ itũũra-inĩ. So ũguo arũme nĩ marabatara kwĩmenya na ona kwĩrwo, tondũ ona athuri ngwĩciria nĩ tũkomete, Ann, na arĩa mũratwĩrorera, ona athuri nĩ makomete. No gwakinya atĩ rĩu gũtikoragwo na kĩndũ twĩtaga mentorship, kũhe andũ kĩrĩra na kwarahũra arũme arĩa angĩ. Koguo arũme nĩ marabatara marahũre meciria na twĩcokere, you know, what is our production in the national building kana community development, nĩgetha twĩmenye na tũ take responsibility, twage kĩgwatio. Kwĩragwo atĩrĩrĩ na Gĩkũyũ, mwana wĩ kĩo ndagaga mũthambia. Nĩguo ithe hau mũtiũĩ na nĩ mwamũkĩria wega mũno, na nĩ njũĩ na arĩa me mũciĩ no mamũkĩria ũhoro ũrĩkũ ũcio. Hĩndĩ ciothe mũndũ angĩonania interest, ndangĩaga mũndũ ũkũmũ guide. Twage kũgĩa na kĩgwatio gĩa kuga mawĩra nĩ magire, mbeca nĩ ciagire, nĩ kwagire mĩgũnda, tondũ icio ciothe no ikorwo ciĩgwatio. No andũ arĩa mana succeed, o andũ arĩa masucceedaga thĩinĩ wa life, ti mbeca marĩ nacio, ti mĩgũnda marĩ nacio, nĩ tombo marĩ nacio na kĩ na kĩo. Thengio mũno. Njoke harĩ we Milka Wanjirũ, njũrie atĩrĩrĩ, mũndũrũme ũrĩa ũrenda kũgĩa na self awareness rĩ, twauga ikinya rĩa mbere egũkinyũkia nĩ kwamba kũgarũra meciria, nĩgetha meciria make mahaice ngathĩ kana mongerereke kana magĩe na ũgĩ gũ sharpen meciria. Nĩ makinya marĩkũ mũndũrũme ũcio egũkinyũkia nĩgetha agĩe na self awareness? Mũndũrũme angĩthikĩrĩria na gũkũ nja na kũnenehe mũno thĩinĩ wake rĩ, nĩ ekũremwo nĩ gũthikĩrĩria na kũu thĩinĩ. Ũndũ ũrĩa mwega mũno nĩ mũndũrũme gwĩthikĩrĩria. Ũmũthĩ ũyũ tũikarĩte thĩ haha, kwĩna arũme aingĩ mũno ta aya twĩnao me studio, mekĩte maũndũ manene, macorete iũndũ inene, kũrĩ andũ matwarithirie nduthi, makĩte nyũmba ciao na makagũra mĩgũnda, maũndũ manene. Mũndũrũme wothe nĩ atige kwĩyoya ta community, nĩ eyoe niĩ as a person, nĩgetha eĩkĩre kamũcemanio. Rĩu niĩ ndikwenda kũ define, kwĩ define ũrĩa ndĩra definwo nĩ thirikari kana ũrĩa ndĩra definwo nĩ community. To hau nĩho hameretie mũndũrũme ona agathi kũnyua akiugaga atĩrĩ, nĩũĩ rĩu ithuĩ ona tũtitindagĩrĩrwo, ndoka ndagũtha igĩrĩ ngariganĩrwo. Rĩu hĩndĩ ĩyo eikia kĩondo-inĩ gĩa community, ndarĩ hĩndĩ ake discover. No korwo mũndũrũme no ehere kĩondo-inĩ gĩa community, oke rĩu aikare thĩ oige atĩrĩrĩ, na niĩ rĩ nĩ ndĩ potential ĩno, nĩ ndĩ energy ĩno, nĩ hotaga gwĩka ũũ. Na mũndũrũme wothe agĩrĩire gũkorwo e very aggressive. Akorwo kũrĩ kĩndũ gĩtũkenagia, rĩu niĩ njarie ndĩ on behalf ya atumia, akorwo gwĩ kĩndũ gĩkenagia mũtumia, nĩ rĩrĩa mũtumia arona mũthuri ũyũ njĩtanagio nake nĩ mũndũ ũracora maũndũ. Ona mũthuri nĩ eragwo, ona angĩkorwo nĩ ũramenya ũndũ ũyũ no ũndũ ũrahota gwĩka ndagĩka ĩno, ikara thĩ na wambie kuonia mũndũ waku, ũmuonie niĩ ona no twake ũũ, no tũige ũũ, mũthenya wa mĩthenya ngakũiga ũũ. Mũtumia ũcio nĩ atĩaga mũthuri wake igũrũ rĩa kĩrĩa kĩ in the brain, ona ti kĩrĩa rĩngĩ arona. Koguo mũndũrũme ũyũ rĩ, eĩtĩkia we mwene nĩ egũkorwo akĩoya mũtũrĩre wĩ wake, tondũ ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Ngai nĩ ombire mũndũrũme wothe e gĩtonga, na kwĩragwo akili ni mali. Hau nĩho ũtonga wa mũndũrũme wothe ũhithĩtwo. Thengio mũno. Eh, na nĩ ũkũgwetete ũhoro wa spirituality. Koguo ndakage gũkuhĩrĩria Ngai as well. In fact, agwo gũcoka kũrĩ the maker, tondũ nĩyo manyuo yake nĩ Ngai. Rĩu hau ha spirituality, mũndũrũme wothe nĩgetha succeed, tugaga atĩrĩrĩ, ona thimũ ĩno ĩngĩthũka, ũhũraga gwa Samsung, ũkoiga ĩhĩ haha ndĩrona ndĩrona, magagũteithia tondũ nĩo mena manyuo yayo. Mũndũrũme wothe coka kwĩ Ngai, nĩwe wĩna manyuo yaku. Thengio mũno. Rekei twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokereria tũtirihe ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na tũrarĩrĩria ũhoro wa mũndũrũme kwĩmenya, na nĩ twerwo atĩ ikinya rĩa mbere nĩ kwamba gwĩthuthuria wĩũ, mawĩtĩkio maku, wendaga atĩa kana wĩũ wĩ ta mũndũ, ũgacoka ũgakinyũkia ikinya rĩa gũkuhĩrĩria Ngai na ikinya rĩa kũmenya meciria maku nĩgetha ũhote gũtongoria na gũkinyĩra maũndũ marĩa me ma mũndũrũme. Nĩ tũgũtiriha thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Tabarĩra nĩ Reke Twaranĩrie, angĩkorwo nĩ hĩndĩ waingĩra mĩtambo-inĩ, na ndũkamake angĩkorwo wakora tũkĩrĩkĩrĩria, nĩ tũkoragwo na repeat o hingo o hingo mũthenya wa Wednesday mũthenya. Koguo ndũkage kwĩrorera, na nginya ona ũngĩthiĩ thĩinĩ wa ng'enda citũ cia ũkinyanĩria, ũngĩthiĩ Inooro TV nĩ ũgũtũkora o kuo, koguo ndũkaigue wĩna thĩna. Page itũ ya Facebook nĩ Reke Twaranĩrie kana Inooro TV, ũtũcarie kũu nĩ ũgũtuona. Koguo ndũkaiguage ũru hĩndĩ ĩrĩa wakorerera gĩbindi gĩgĩthira. Rekei tũtirihe ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũkwaragĩria ũhoro wa mũndũrũme kwĩmenya. Thiĩ kũrĩ ageni arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio nĩgetha matũhe woni wa mũthia igũrũ rĩa ndereti itũ. Nyambĩrĩrie na ũcio ũrĩ hau thutha. Thengiũ mũno, njĩtagwo Kang'ethe wa Kĩmani kuma kũrĩa Kĩharũ, Mbiri, na ndĩna kĩũria. No njũrie nĩ ũkoraga hĩndĩ ĩngĩ ta rĩu tuge mamu wanyu ahikĩte nawe, na kũrĩa ahika rĩ, nĩ magĩa ciana na mũthuri ũcio, rĩu we tondũ ndũrĩ wa kũu rĩ, magakwamũka, na tuge rĩu hingo ĩngĩ ndwarĩ na grandparents atĩ nĩ ũkuma kũu ũthiĩ gũkũ tondũ nĩ waregeka kũrĩa kana nĩ wamũkwo kũrĩa. Rĩu ũraregeka kũrĩa tondũ mũthuri ũyũ nĩ araigua hinya agĩka division ya indo, nĩ araigua hinya gũkũgaĩra kana gũkũhengere, rĩu we ũkarigwo ũgũthiĩ kũ, ũkarigĩrĩria kwĩ maũndũ-inĩ matarĩ mega. Thank you. Njĩtagwo Francis Mwangi kuma Mau Narok Njoro, na Hau kuongerera hanini, ngwĩciria kĩrĩa gĩtũmaga ningĩ arũme aingĩ mage ũmenyo nĩ nĩ atumia nginya arĩa makoragwo mahikĩtie, tondũ he atumia maybe mũndũrũme angĩaga wĩra ũguo na ongorwo nĩ wiki ĩmwe, mũtumia ũcio mũtingĩikarania nake nyũmba ĩyo. Mũtumia na mũtumia hĩndĩ ĩyo no akorwo nginya e wĩra. He atumia arĩa maugaga ciakwa nĩ ciakwa ndĩ ika, no ciaku nĩ cia nĩ citũ na nawe. Na nĩkĩo wonaga nginya arũme aingĩ magĩcaria nginya bamĩrĩ ĩngĩ ya kerĩ tondũ gũkũ matirĩ thayũ. Tondũ nginya mũtumia ũyũ he rĩmwe eraga nginya ciana ciake mũtikanatuĩke ta baba wanyu anga kĩ anga kĩ. Na nĩkĩo wonaga nginya rĩrĩa kwĩna Mother's Day nĩ ĩkũngũagĩrwo mũno gũkĩra nginya Father's Day. Na ũguo nĩguo ingĩongerera. Aha, Thengiũ mũno. Ha marĩtwa njĩtagwo Waithera wa Njoroge kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. No nyende kuga kĩrĩa kĩratũma nyingĩ arũme mage ũmenyo nĩ atĩ nĩ ũkoraga kwĩna uge ugaga atĩ what a man can do a woman can do better. Ũguo ũgakora rĩngĩ ona mũthuri ena mũtumia wake nyũmba ningĩ ũgakora mũtumia nĩ ararehe kĩndũ kĩnene gũkĩra mũthuri. Rĩu mũthuri agakora atĩ nĩ ara nĩ araigua e e rungu rwa mũtumia wake. Thengiũ. Thengiũ mũno. Twarĩrĩrie self awareness tũkĩringithania na mapato. Rĩmwe nĩ njugaga atĩrĩrĩ, mũthuri nĩ atigage kũgũra guoya. Tondũ ta rĩu nĩwona ta rĩu slogan ĩyo ĩheanagwo, ũngore bara thũkĩirwo nĩ ngari. Niĩ no ndinde hau na kũgũrũ kũu ndicenjia. No ndona mwanake ta ũyũ kana ũyũ rĩ, ndagĩka na nuthu kũgũrũ kũu ngacenjerio. Na slogan ĩyo no njega ĩ, no at some point nĩ ngoragwo ndeganĩte nayo. Tondũ nĩ kũrĩ yani he ũndũ ũngĩ mũnene mũno tũtonaga ithuĩ atumia waheirwo athuri. Na mũthuri rĩrĩa aragũra guoya rĩu tondũ mũtumia nĩ arũgama oiga what a woman, a man can do, a woman can do better. Niĩ njugaga athuri tigai kũgũra guoya. Ona we ndũrĩ wa gũtinda ũkĩaria. Ũyũ nĩ atigwo akĩaria, we thiĩ na mbere. Ũndũ ũrĩa we ũ focus ĩte, thiĩ na mbere. Njoke njuge ũguo mwanake ũrĩa auga atĩrĩrĩ, atĩ tondũ rĩngĩ mũthuri nĩ agire wĩra, mũtumia rĩu rĩrĩa e wĩra agakorwo igũrũ. Mũtũrĩre ũyũ rĩ, ũthiaga ũguo mũgarũkano. We hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩ wĩra rĩ, we we rĩu we ndararĩ na thĩna, na hĩndĩ ĩyo we ũkoragwo wĩ mũthuri mwega mũno, ndũkoragwo wĩna ũru. Mũthuri nĩ wagĩrĩire kuonia mũtumia ũyũ, tondũ ĩno nĩ thĩ, nĩ kũrĩ kwambata, nĩ kũrĩ gũikũrũka. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩaga, gũtirĩ mũndũ ũtangĩona. Na he mũndũ ũrangenirie mũno akiuga atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia agĩtũrio nĩ mũthuri wake aigaga, we Ngai wakwa rĩ, Ngai wa mũthuri wakwa nĩ okĩte, onawe mwĩrage tũrarĩa Ngai waku. Ĩĩ, onawe Ngai waku no arĩke, tondũ gũtingĩgĩtuĩka niĩ Ngai wakwa rĩrĩa gwĩ kwega rĩ, nĩwe ũrarĩka na hĩndĩ ĩyo akainwo mũno. Onawe mwĩrage rĩu tũrarĩa Ngai waku, twetereire tũthiĩ na mbere. It is very unfortunate. Atumia arĩa mangĩnyarara athuri ao, tondũ nĩ maga wĩra. Mũtumia, mũthuri nĩ kĩrĩa kĩ haha. Kĩu wamũnyita ũmũ support, ũmũhũrĩre rũhĩ ta kana karĩa karanjia gũtembea, athiaga gũthiĩ. No no kũrĩ na athuri marenyarara o ene, mangĩgacoka kũnyararwo. Tondũ rĩrĩa anyita mbia, ena mbia. Mũhiki mwega nĩ wake, mũcuba naguo wahanire mũhiki. Chafua meza, tũthiĩ na mbere. Rĩu mũthuri ũyũ korwo nĩ onanie atĩ nĩ able nginya rĩrĩa enacio, ona rĩrĩa akaga, nĩ akahũrĩrwo rũhĩ. Nake ũrĩa waiga ũhoro wa kũhikwo nake, maũndũ mangĩ rĩ, it is beyond us. Nĩ beyond us, na koguo ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ, caria, no nginya acarie gacĩra ka harĩa egũthiĩrĩrĩra. Otherwise angĩikara hau emene tondũ nĩ amenirwo rĩ, no arigwo ũrĩa ekwambĩrĩria. No gũtiagaga o harĩa angĩthiĩ ambe enyitĩrĩre. Ngai, mũndũ ndagaga mũraika wake. Ngai no okaga. Hallelujah. Thank you mũno Milka Ndung'u. Nĩ ngwenda kũgweta atĩ ona ũcio ũraga kwamũkĩra mwana ũyũ wa kahĩĩ na nĩwe wahikirie mũtumia ũcio arĩa na mwana ũcio, kũu no kwaga ũigĩrĩrĩki na no kwaga self Ingĩ wenda awareness. mbũri na kamũkwa rĩ, ciothe nĩ Rĩu watinia kamũkwa mwaikarania nĩkĩ? Ona mami ũrio Tũhingĩre ndereti. Yeah, thank you mũno. Ngwĩciria ndereti ĩno itũ nĩ njega ya mũndũrũme kwĩmenya, na nĩ wega kwaria o hau rĩngĩ nĩ tondũ wa maũndũ merĩ. Ngwenda gũcangĩra ũhoro wa kĩndũ kĩrĩa twĩtaga blended families. Blended families nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũirĩtu nĩ agĩire na mwana, agĩtiganĩrio nĩ kĩmũndũ kĩrĩa tũkwaragia ũhoro wakĩo na harĩa mbere, akĩmũtiga matawa-inĩ, no amwĩrĩte ũrĩa mwende. Mwana agĩciarwo, kana nĩ mwana wa kairĩtu kana nĩ wa kahĩĩ, nĩ mwana, na mwana ũcio ndena mahĩtia namo. Hacoka hona mũirĩtu ũcio arĩa wega, nerũmbũiya wega, athakara, athakara, honeka ũngĩ ũkũmũ approach, athiĩ amwarĩria, amuha na amwĩkĩra kĩ box, eh? Na akĩmwĩraga ona mwana ũrĩa wĩ nake rĩ, no wakwa. No macoka mathiĩ ambĩrĩria kũ discriminate mwana ũrĩkũ. Mwana ũrĩkũ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo blended families, nĩ tũraiharaihie hakiri citũ, tũmenye mwana ũcio ndena mahĩtia namo, na mwana ũcio no ta mwana ũrĩa mũciarire mũrĩ kĩ. Mũrĩ erĩ. Na ndũĩ harĩa mwana ũcio akaimĩrĩra, tondũ mwana ũcio ena future yake. Koguo wetĩkĩra kuoya mũtumia wĩna mwana, ona mwana ũcio wake no wa no wanyu, na mwana ũcio ndeithie ũngĩ oĩ. Thank you Oĩ mũno. we. Ndikũre- Koguo, two things, mwana ũcio ahote ku accept ũyũ nĩwe ithe first, nake ithe ũcio ũramũrera ĩtĩkĩre mwana ũcio nĩ waũ. Nĩ wake. No amwĩre gũthiĩ njohi-inĩ kana bangi-inĩ rĩ, ndana make a That solution. do Thank you. acceptance. Thank you mũno Newton Mbũrũ na Milka Wanjirũ na ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũgĩa na ndereti ya mũthenya ũmũthĩ. Na niĩ ngũrĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, hatirĩ kaũndũ gakenagia atumia ta mũndũrũme confident, yani mũndũrũme wĩna ũmĩrĩru, na mũndũrũme agĩaga confidence nĩ ũndũ wa kwĩmenya, self awareness ĩyo tũkwaragia ũhoro wayo. Koguo mũtikahenio nĩ mbia, ti kang'otore by the way tũkoragwo tũkĩrora, tũkoragwo tũkĩrora confidence, tondũ no ũkorwo ũtarĩ, no ndakora mũthuri ũcio arakũikia ruga. Aish, cikauma mũhuko ũkamũnengera. Koguo nĩ self awareness, tondũ nĩ emenyete na arĩ na maũndũ make, mwĩkĩre wake wa maũndũ, na ndaragarũra meciria na ndaratingĩka, ĩni ũkona ah, ah, kamũndũ kaũndũ kau nĩ kega kecama. Ĩyo nĩyo ima ndereti ya mũthenya ũmũthĩ, ũhoro wa mũndũrũme kwĩmenya. Njĩtagwo Njeri wa Kamau, tabarĩra nĩ Reke Twaranĩrie.